Nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithue u ni umemerekia murihire turugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na twina CEO wa kambuni no ugwitwo Paul Waiganjo. Paul Waiganjo niwe CEO wa kambuni ya Brico Homes na wira wayo ni wa kwendia migunda. Mundu ugwitwo Paul Waiganjo, good morning. Good morning Njoroge. Ndio ngima kwina maundu maingi muno no muthi ni uka na ngofia tofauti. Ero ni makwine ndiramenyaga kwanja wi muthathauri wa maundu ma uteti. Yes. Ndire gwitaga hatukaria maundu ma uteti. Haya ndiramenyaga wi mundu wa maundu megi uhoro wa kuina ni tukiui. Yes. Riu tutiakia twi muhuri wa biashara. Mauga ni ma. Riu maundu macio mothe ri. Ni makwa na gutire gikuga gutire mundu wa mwena umwe tavanga. Niguo. Na riu ningi Njoroge ningire maundu macio mothe o toria hihi ona andu ingi makire namo. Uhoro wa gukiina kiu ni kiheo. Uhoro wa gukorwo ni uteti kana leadership nyenda kwaria muno undu wigie utongoria. I've been a leader all my life. Kana muturire wakwa kuma de primary, de secondary, de college muturire wakwa othe ona guku ikundi ndi twikundi nyingi muno. Ngoraga ringi ona thurirwo na itari ho. Koguo riu uhoro wa leadership gikoretwo naguo na ningi muno makiria ngiri mu biashara na ndi muhunja uhoro ure mwega wa Ngai. Indi ni nikio wambiririe na ugicoko kiambiria kambuni ya Brico Homes na rajira kambuni no wambiabiria nigetha riro watika mutungatiriro thia kuhoya ndobia. Ungenda wikara wega ri wirutire wira ona Biblia ni ugaga atiriri kiguta gitikaheo irio kire kigikwe ngaragu riu ungikigutara ni uguthina muno na ni urirageria gathuti kega takawe nako na ndurikonaga tondu ndurakiruta wira koguo njira njega muno ni gukiruta wira na Biblia ugaga ati Ngai arathimaga wira wa moko ma mundu ndio ndaigua ugite rathima wira wa kadua ka mundu no wira wa moko ga mundu. Very good. Riu ri mundu gwitwo Waiganjo ri umuthi woka naki umuthi ndoka tondu ri Njoroge maundu ma twana mari haha na tiria mbere na tiria kero na tiria gatatu we ni tukoretwo haha tukiria uhoro wigie biathara ya wigithia na wendi wa migunda na ndi turari haha actually kindu ta mweri rirenda guthira tukihe andu mwihoko wa kuigithia tondu kwendia migunda to kwendia ni wega kuonia mundu gitumi kira kingituma agure mugunda ni wega gitumi gia kuonia mundu kira kingituma kuonia mundu gitumi gia gutuma aigithie tondu migunda ni yanagirwo oro muthenya kungikia gutukire migunda no kwendia radio na ndire hindi igatiga kwendio na gucokia thutha hanini. Research in 5 years ago yaugaga ati among revenue making or collection ya revenue area yari iguru muno top 3 number 1 tukane property number 2 igatuka manufacturing number 3 twari ni digital space no there is model mathieta macenjetie tondu nuona riu ona ithu turendia maundu na digital megie migunda na maundu maria mangi mothe no property ri gutiri hindi ikaga value na nikiro no muthi turendia mugunda wi mara uri TV ri tha ici na mugunda onto irigite Njoroge wi Joska Mala reke tuone nigetha tutware riri ndo tutware nginya kuria Joska nigetha mundu tari wathie Joska ri Joska iko Joska ri haha wahetuka Ruai county ni ya Machakos ihakanite na Nairobi na ni ndaika 30 gukinya Nairobi CBD uguo Joska ni handu ungigura mugunda wake mucio waku na wikarage no gokaga town oro o muthenya ni kuo kuu na mugunda ucio ni wito no wana tuirigite na gitumikire gituma tuirige mugunda ucio Njoroge ri ni kuonera kindu gitwa sense of ownership ati ni kuonia andu atiri mugunda ucio ri ni wito kuna na tukawandika ritwa na namba nene iyo tore Biblia kiuga ati ndikaga icio ni kicaju na namba nene ati no gitwa nginya ni mundu rihenja ndiki twandikaga miundo maritwa maitu nigetha na mundu ungitwara tondu rimwe ri no ende gwitwara we mwene no gukwira tukwirira ni ha ugagitengera ugakiona mugunda ucio ni munene tondu na broti ta 400 ungikithio kirorera mugunda ucio na we ni faces ithatu na face imwe ni twendetie na tugathie riu hihi tukiheaga andu titles ciao kuringana mirhere yao koguo guku ni Joska Mala na size yaguo ni 50 by 100 kana 8 of a acre turakiwendia 400 ma 80 na by the way wigaga ciringi 100 deposit na tuna option ya kuriha kuma day 1 ginya up to 6 months. You can imagine such a big period of time ukiriha mugunda gitumi gia ukia kugura gikiriki tajira atiriri kuruko Joska naki amenities iria cikwiririe mugunda ucio ni iriku amenities iria ikoragwo kuo ri thiku ici ngura maundu macenjirie ture ndu matangathaga nga kwina mai kwina thitima riu ici ikoragwo ire ngano cia uthonio gikua no ni atiriri mugunda ucio thitima cia hau kwanja thitima ria nene muno power station ya Ketraco is actually 500 meters hari kuma project ni itu uguo kiu ni assurance ya ati thitima tithina mai mekume mugunda-ini no anyita mathukuru mothe area to ni gwake gukire na andu mekuo ungikira ni ukuona kwina micekire kuria na no nginya hihi matura macio maikoro mena andu kira kiratuma oneta gwikuna eneri ni tondu cio nugo mugunda witu cio wothe no neighbors ni guikaragwo of course ile nyumba cikire kuo
Ni sawa sawa. Tajira trade wajira ndari hakashi ni 480. Wale hakashi ni 480. No ndani anaigana. Uiga deposit ni ukuheo process ya gukiriha kana period ya kuriha nginya mĩeri 6. Mundu angenda kwaranĩria na inyuĩ kwaranĩria na inyuĩ na aba itu ndi huthu ndakurio ikaire nginya ndi heja kuria gwitũ Ngorika. Ikoro 0721 0721 077 077. Iyo niyo namba ya office 0721 077 077. Na ningĩ no tukirenge tondu of course tuna namba ta ithatu ni tuli 0768 822 007 isi mudu ahura thimera gwatia taru ngihura teno 0770770721 nirego waragio na gitio na wendo na thayo wa Ngai. Welcome to Brico Homes. Ukwenda tuguteithia atia muru kana mwana wa ithe witu niguo neko yo ndaigua ndakenio ni mugundo wa mala wahura thimu icio ni ugucotora ni kugena information yothe na namba icio cionaini citu ciothe kira handu ngikirora ni ugwiciona na ni wega kunjira hindi ngene mwahingurire wabici ingi twina wabici ingi by the way andu kuria Nyahururu tondu Nyahururu gwako ngundu twina project tukoretwo kuwa in fact twina project ta kanana tha ici kuria kundu gwitwo Nyahururu gwako ngu na tukiona andu ingi mundu ni marathinika tondu andu a Nyahururu andu akuma Naikuru andu kuria gwitwo All Kalau ni marenda gukorwo magithie ona hindi turathi site visit koguo ni turahinguria wabici ingi Nyahururu hare opposite office-ini cia governor kuria Nyahururu ungithia hau iguru ni ugukora mwanake wetagwo David Gathogo na ni ukora rugamirire office ya manager na timu yake kou nuko twina office nigetha gaitwaragwo mugunda riu matwaraga andu mugunda o muthenya project ici ciothe cia kundu gwitwo Nyahururu na Nyahururu wajira wena indo kuria gwakongo ni ha gwakongo ni riri wauma Nyahururu torathie na bara ya Nyeri uhetuke handu hetagwo Mairuinya Beo njithi hetaga mafo Mairuinya uhetukire cau fondo hare secondary ugukinya gwa Kongo no anyita no ni mwena wa Nyandarua ti mwena wa Laikipia tondu mwena wa motho ni Nyanda ni Laikipia ni ukuingira he andu iganite na bara guthie kundu gwitwo Sarama iria gutwara nginya na Nyuki riu ithu twa mwena uyu mwena wa Nyandarua ni mwena wa Ndaragwa constituency ya Ndaragwa handu hetagwo Nyonjoro riu ndagutwara gutwarite nginya thiini wa base rigetha riri tukihota gukigwithania tondu nditu ni mendete riri kirito association iya kaigua ati handu hau arigwa ritwa riu ri ni ria kukuitagwo Nyonjoro na Nyonjoro ni muria muhuri biashara munene wega ni murata witu uria contractor wona rugitwa Nyonjoro tajira riri haha Nyonjoro ri muredia atia turedia 200 aya iyo meri wiga 50 na no tukwe option ya kuriha nginya na meri 6 ndakiria atiriri twendaga gukorwo twina project cingihota kwa company ni andu othe mundu hihi uraigwa tethe muno na mundu ngienda kugura project iguru na for information Njoroge kwenda twendeire project cia gwa Kongo na ni makite imi ciao ni haraihu marami ti haraihu muno no ningi wakigwa ni meriri ti kilomita imwe ni ugwithie tondu bara ciaku thiini of course ciothe ikire Maram na ni ugwithie kilomita ta 8 kuma barabara-ini no ni kundu guikaragwo ni matura-ini macio kugwa Kongo na korwo hi no matwikire video no wone uri umrimi uria mugunda twi hau turimite he mugunda tu naguo turimite wina nyanya wina itunguru na neighbors no moni hau kucio no magitwikire video mugunda ucio na Nyahururu gwako ngori ni kimundu agikana mugunda ucio ni wa mbere no uikare wake mucio waku witurire kuo number 2 wa bata muno no urime tondu urimi naguo kiri na bata na agri business ni tuheaga mbeca ino project no marehetio current ino yari ya kahinda gata ino ni yathirire no riu ino twathiite kuo ino ni actually 2 years ago no twaninire no itikiri hanirie muno neno mugunda oro tutemete barabara-ini ici wa gatatu Njoroge no wigithie mbeca ciaku tondu reke ngwire okorwo he kindu kiragia value na kirahaica na ihenya bei in terms of uria bururi urakura ni migunda na tukoragwo hatukenera ni matukoragwo biashara-ini na ndungi himeciragia twaragiugo tondu ni kwenda turenda gukienda no wega nigetha tugithukume no kihotana mani ati biashara ya migunda ni koretwo iguru muno kana value ya delivery wa Kenya ni uraica muno na no kindu kiega kinginyiha ni githaranaguo muno noguo niguo mihunda ihandite tareke tabe ona tathiite project icio ngiwe na cito na project nyingi ta ndirikania namba yanyu ya thimu na mundu na office yanyu cieko namba itu ya thimu ni 0721 077 077 iyo ni ya mbere ya keri ni 0768 822 007 na office cito ri cikoragwo Jewel Complex o haha Roysambu nyumba itagwo TRM nona nyumba ino nene icicio TRM ndakwiri ni abbreviation ya Thika Road Mall haha Roysambu ri ungiuka office he nyumba nene icicio itagwo Jewel Complex ungikinya hau thi urie kwa Paul Waiganjo na kuria Brico Homes urie kwa mundu to Paul Waiganjo urehagwo nginya ndeihi na makanika bara bothe be hau Roysambu then ugiuke second floor wauma lift the first office iyo tikuo gwitukora na tukoretwo ho miaka iyo itano twaragia ohoro uyu mundu tareke Julia thiri mundu gwitwo Waiganjo na nwega mundu kare akiuragia wajira
maundu ma real estate marathi makurite na njira nene muno. Yes. Na kuno ko mundu ngiga besha kana wigithie kindu no gacoka gitigote value no guthina mbere na kuongerera value. Tiri nduri hindi ubuthaga. Tarire mwanjirie kwendia ri. Niko ungirutira wira uria kwaimaga no uria kuraima tha ici. Gutira handu tangirutira wira. Njorogereke nguhe project 2020 hindi covid yokire kwa hingo bururi ni ngai agituteithia toni ari tha nyingi muno we no tutigakirire Limuru tutigakirire handu hegwitwo Blue Post Thika na no nginya twendie migura ciana citu irie ngai ekoro ni atuhete project ici kundu gwitwo Juja Farm athi twendagia 350 thaici handu haria twendagia 350 ri haru maciringi 900 2020 ya covid. It's only for 3 years ago. Yeah, of course tondu ni gwakirwo wa mbere na ni kundu kwa nakwo niko kuraga muno. Number 2 twaturaga twiraga andu oguo ndiramera o muthi ati andu akwa thiini wa mwathani gurai mugundo turendia athie tondu riri varavara ya kuma Juja town guthie nginya Juja Farm nirekirwo rami niko gacenjia andu mageciria no uhoro wa gukendia wiye wakwa uhoro wa baba uhoro ucio we ni uwi ati kuma handu hegwitwo Juja guthie nginya haria Juja Farm hari na rami metro bathi citagwo cia metro na iringi ciothe riu ni ciakinyire ku ati bathi uikaragira kuma Juja Farm igakurehe mwe kwa mwe itari rarugama handu tonde ihurite igaginya kurehe ginya Nairobi noguo niguo kuria wa matura ukoragwo hana iyo ni number 1. Number 2 he mugura tukoretwo tukendia haka makizina no tuka kwaria horo waguo turambiriirie mwaka muthiru turendagia 750 mwaka muthiru haha gikumari last year Njoroge as we speak mugunda turahingura tondu uria turendagia ha 900 tukwendia 1.2 million tondu migunda ni haicite bei noguo niguo andu matura maugaga ndakwirie wakiri murata wakwa itakwenda gutariria haha aikaraga ha thome riu ningithia gwake tondu akiri muthuri anjiraga oiganjo uhoro rero undu wa migunda ri uguo niguo tweragwo guku ni ngira andu atorutithanagia no wira atiri gwa thirikari ni twekei atiriri tugure itwe group makona ni itheru mendagirio thome 1995 girigana rimwe thome no kaheo mwaka munene I mean hinda-ini ni orihe as we speak thome ni milioni 20 ena Kasarani ri hare Equity ri ku kwari itomboya na kwari na mathaje na kuihurite mai andu matingiendire kwendagio ciringi 30 1995 96 makigura thaici hauta na biroti ya milioni 40 50 to ni commercial ndure kindu kiona onoguo noguo gukahana kure Kamakis na kuria kungi for information Kamakis ino ya biashara ri ino ya nyama na maundu maria mangi ma njohi ri ino ikiri ngumo tondu uri ikiri ngumo itura irendagio muthenya ungi ndirio guku nie ndi mwanake turio nawe irendagio ciringi 600 900 fara ya Eastern Bypass mathe Uhuru wa Kenyatta roka amihutithia do you know as we speak mavengi NCBA Equity Cooperative Bank Naivas Quickmart ciothe just to mention but a few ciothe cihurite ku undu uri ungi wa bata na wa goro muno ni uyu ati andu aigithia aria matura ka mukunji na ingi matura Kijabe Street Njoroge no ni mathambire town magicoka mwana wa Kamakis kari Westlands ingi ungithie Kamakis broti hutitie rami ici irendagio 600 700 thaici ni million 25 uguo niguo bururi urakora baria ngeka kuri tareka na ni wega muno hindi turekwirira kindu oyo koga kiigithia nigetha wone value na kabuloti wega wako ri mundu ni agia na emergency ya mwana thukuru hindi kwali to hamuno kanyitaga ugakendia ihenya na ndwendagio ore wagurire thini wa history ya bururi wa Kenya kindu kiria utendagio ore wagurire kihicaga bei no migunda ngari wagura muthi yathie vara ya hutia tiri wa Kenya yumite Japan bei yao ne yagwa no mugunda uthie gukembatagira o muthenya kwa muthenya ukwenda marikania namba kandi mera office marikania don't stop jogu don't stop tamurikania namba cia ucio riu ni muira watiriri ru koima 5,000 arafu ucio no turite acio ni andu aria riri monete ruire gikura makamikuria because is a Nelda na ni muthuri wa itura don't stop ni mwendia wa ngari ndenderagia ngari tene ri to turatwendagia nake nene athomithirie wira ini na bara membre moto samurikanie mweha ithu tukoro hale Jewel Complex for example second floor o haha Roysambu warigania turiganitira TRM nyumba itagwo Jewel Complex namba ya thimuru 0721 077 077 ugiura tha ici ni kwena mwiritu itagwo Mary na 0768 822 007 nao ni kwena mwiritu itagwo Ani na nimeuko direct we orenda Nyahuru gwa Kongo we orenda Juja Farm we orenda mugunda witu wa Matu we orenda mugunda witu wa Nyeri we orenda mugunda witu wa Kamakis nimeguthima kurikanitie handera ututwara nginya kule kundu gwitwo Kamakis iru tuthi Kamakis tone mugunda ucio rohana riu ri wajira nege kumari gwitwo gikumari na ivaravara igiri wigagira haria Kamakis kona kana ucoke aremu mamwe na wa Juja Farm ri hau hevara hau githingithia kwendea tangathaga atiriri ni gugekirwo bypass vareyo
ona nie tondu ndiakĩendagia mĩgũnda ngecira nĩ ng'ano iria cia Abunuasi rĩu rĩ kaunti ya Kiambu rĩ barabara ĩyo nĩ ĩrambirie gũthondeka na barabara ĩyo riumaga Juja Farm 7 minutes ũrĩkorwo ũkinyĩte mwena wa Kamakis Eastern Bypass ya gũthiĩ kũndũ gwĩtwo airport mũgũnda ũcio Njoroge tũrĩ na project ya kana he mũgũnda tũrendagia 700 tũkĩongerera tũkendia 750 tũrarehe ũngĩ tũrane guo haha wa 900 rĩu ũyũ wa 900 ona ndahũra thimũ thaa ici ngĩũka nderwo tigarĩte broti 3 cia 900 na ici igĩrĩ ni kuigirwo deposit meaning tugutuko na broti imwe no twina another project niyo tureka value na mathafu kuringana na turagurire but rest assured ndigũkorwo ithe wa milioni no ikorwo between 1.2 1.3 na twekwenderia uguo ni gukuonithia ati handu hau ni harakura ino ni Gikumari secondary na iriganite na Gikumari primary riu twe neighbor naya anyita ciana iria ikorwo ku ni nyingi muno na cikaraga matura macio tondu mwana wa grade 1 na 2 ri no ikorwo kiumite thika na githira gikarago itura riu na ndikiro na thirikari makirie thukuru tareke Julia ndona we mundu mwihoka kuginya ni ratwira atiriri mugundo cio ndungiuma thi woguo kuringana uria kuri how is honesty very important hari uhoro wa wendia migunda honesty ri ya migunda ri ti rurimi na tishugo cia kanua na tingano cia marimo honesty thini ruga ya biashara kindu kembere ni kwamba kuona kire uragura wakeru geka diligence wa gatatu gakiga deposit na muno wa kanari ugakiriha ugakigira mugunda iyo ni honesty no rugu icio gutindo kirirwo andu na kanua na rurimiri icio itikora iki apply honesty ni kwenderia mundu agure ende handu no coke munengere taito na ndakurithio Njoroge tutigura mugunda tugeterera aria angi mari hene getha turikirie mwene taru mugunda ucio raigwa turahingura taito irito-ini ria Brico Homes already when warikio gatinirio wako kana tukeherandira rucuru tuikaine na maundu ni mangai twendaga yuga atiriri principle itu emeragia na karia bukana karia meretie noguo ni kuga atiriri tutienda ngururani cang'ano cia migunda tondu rucio no tukorwo tutariho ndingĩenda ati andu magoka Brico ndakuria ndiguka ati mauga ni magurite mugunda Kamakis maheo taito cio mahinda macio twendaga immediately once you buy you get your title. Thank you. Yes. Haya kogo njira wina Mala Joska wina Nyahuru gwa Kung'u wina Kamakis na ndikũhutiria mwina Jujathi tuna Jujathi na kutedia ndakwa project tondu ni ndamenyire undu umwe Njoroge andu ituri thiko icire kuma inde covid yokire andu ni magire na githomo gia atiriri bururi uyu nduturagwo muno na kia mundu ni kiria arite tondu gutire thina wari munene muno tore wari ku mahinda ma covid guikaraga pipeline nyumba 6th floor Njoroge na kwa covid na thirikari ni yanirira andu maikare nyumba no ikaraga single room kana 2 bedroom ugutwara ciana cia kuko na ciana itingi understand mwana wa miaka 2 wira wake ni gutavatava kana wa mwaka umwe andu ni magire nondu wa gwiciragia ati kugia na nyumba yaku kwi vata muno na nikio tuvroti tu twa kundu gugwitwo Juja Farm tuguragwo muno kana ithu twendagia muno kuu tondu ni gukwena Nairobi ni gukwena town ugu twina broti cikundu gugwitwo athi turendia 550 550 na project hiyo ri no kirihe na mieri 6 kuma day 1 up to 6 months ukaiga ngiri cia kuigana rimwe na tutwaraga andu free site visit ciothe cia migunda itu haya ndero geithia waiganjo ndagithika no akwira ugeithie ni mundu gwitwo riri chef Sam Giggs akoragwo London arajira atiri mwire marehe ambassador wao kuria UK hindi ya summer event yetagwo Kenyans in the Park tondu ni matrust they trust Brico Homes arajira UK ri ni ngoretwo ku the Times na no akwira andu UK ni Britain kuria London ni ngoretwo kuo na twina customers aingi muno and by the way ni tukoretwo ivanga uhoro wa guthi Kenyans in the Park togoro no mwiri twetagwo ni arigana meciri ni makwa ndarikana ngwekwira and it is true ni tuguthia summer time nigetha twari Kenyans aria mekura diaspora tondu menda kuigithia na tukoretwo uketa jana with them na maigithia ni makenaga tondu bururi ucio matigatura ni magacoka kwao ni racokire ni hende ngende gitwariti hanu anjirie ni ona tokwende tumwendagia migunda ni muri ginya charitable organizations ni kire mwathu kumari mwendia migunda ri ni mucokagiria muingi guoko tell us about it kindu gitagwo CSR kana corporate social responsibility na tukoragwo nayo under Paul Waiganjo Foundation na riu Njoroge wona brotire yothe mundu agura ri profit ya tuonaga 5% tumioga tukamitwara charity ya Paul Waiganjo Foundation uguo hindira mwiroreri murata wa mwathani wagura broti ukoragwo ukihutia muturire wa mundu na njira ino ni twikaga wira wa mobility muno Njoroge in fact we do a lot of mobility work ri ni kunyitirira andu aria mari mawathe magwitwara tukama wheelchairs clutches na walkers na reke gwire andu acio ni makoragwo matiganeirio tondu hihi andu ingi mamaigaga na kuria micii na mundu ucio ndari hota kuma mucii na niwe wheelchair iri goro muno ugu ni tukoretwo tukihe andu
wheelchairs na njira nene muno aria matari hoti kugira profit ile tuonaga twendia migunda ya 5%. Number 2 ni tuli program ya githomo education program ni tuheanaga basari under Paul Waiganjo Foundation. Paul Waiganjo Foundation. Yes. Na basari ile tuheanaga ri tukoragwo tu very strict ni cia day school form 2 form 3. Anyita na niki form 1 na 2 form 1 na 4 tondu form 1 to dama tuke serious basi citu no ireruo tutiri na mbeca icio nyingi tondu Njoroge mwana wa form 1 ri agikamba gucika kiria kia mutore cukuru ni egutake time no mwana wa form 2 na form 3 ni akoragwo riu akimenya kiria arenda tuthomithagia mwana uria mugi but kuma very needy family na tutithia gwika vetting na thuri itura tuthia kuri headmaster kana principals na deputy principals tondu nio maturaga na ciana icio ni macioe iria njugi tondu no twenda hihi mwana mugi and then number 3 aria mastrainaga kana mastraga kuri school fees taru kura gwitu itura ria kuru gwitwo Rurie ungithie Rurie kura ndaciarirwo kura Nyandarua Olkalau twina ciana Rurie secondary na wenda kuria ingira kuo tha ici we urahituka hau Rurie ni ndona mutumia wetagwo nyina Jimmy murata wako muno maitu na ndimwendete tondu ni ahoyagira murata wako na ndimuhoyagira ona ni arahurira thimbo haha ungithie hau hake hanyina Jimmy Rurie secondary orie is a day school kana orie muthuri go to Maina wa Njoki ukoragwo hau Rurie no akwire akoingiria twina ciana inya Rurie secondary ungithie cukuru ya Manyata gatura gakwa gikuyugaga ati ndacirirwo Ngorika no nyongi ndituraga yongaga negimaraga na hindi ndakigimaria ndo magwitwo Ngorika ngigioka Ngai akehe muci hare Rurie handu hetwa Manyata Manyata twina ciana ungithie handu hetwa Mwihoti ni ugukora twina ciana ungithie handu hetwa Silanga secondary twina ciana cia secondary ungithie Mirangi-ini twina ciana kundu gugwitwo Githima na secondary to Kurungu ungithie kuria gwitu riu Kanjuire Ngorika kuria ndaciarirwo he kundu gwitwo Rutara twina ciana cia secondary ungithie kundu gwitwo Nyaituga twina ciana cia secondary no ngithie Kanjuire ona kwe twina ciana cia secondary ugu program ici Njoroge cia ciana ri tukoretwo tugicieka muno passionately tondu he undu mwe ndamenyire gutire kindu kiega ta mundu muthomu na kiria kigananagia muthini na gitonga thiini wa thi tindo ithatu kana igiri ni kimwe o githomo tondu kuria ndaumire Njoroge no korwo kuria umite uguo hi no korwo wina mweke mwega tondu we no wathomithire ni wageire muciari wakwa ri na mbeca ni ikarite wega no mwana wa muthini ri ucio turathomithia ri na mwana wa gitonga ri uria urathomera Alliance ri kiria gikamaigana ni kigeranio kia form 4 uguo twendaga guthomithia ciana nigetha ciohige nigetha wona ciohiga ni kagia mawira nacio kana Nairobi ni kahana ta Waiganjo kana Njoroge wa Githinji na icenjio itura riao ikora twina Waiganjo hano ni ciana githemba kiria ndirathomithia ni tungirira thina wa itura thank you thindi wa studio na mundu gwitwo Paul Waiganjo ni CEO wa kambuni gwitwo Brico Homes ni kambuni ya wendia wa migunda niguo kuria makire na project kuria Mala Joska na kundu gwitwo Nyahururu wa Kungu ondo mwana kundu gwitwo Juja Athi na kundu gwitwo Kamakis na no turagithina na mbere na gukiuria ciuria iria we urandomera kuthini wa studio kana namba yako ya thimu kana SMS kuthini wa studio ni 22 na ririkana ni akwira nginya namba cio cia thimu ne gucokerera ringi akuhe namba yake ya thimu na kuria makoragwo na office ne akwira ni maraigori office jeru kuria mwena wa Nyahururu na ngucia niguo na mwena office jeru Nyahururu tuna office jeru Nyahururu kiria gitumire tuge na office ya Nyahururu ri ni tondu wa it's a need or rather it became a need kuri customers yetu remo mamwe na wa Nyahururu tondu igo tukendia Nyahururu ri twina customers ingi muno eme Nyahururu ikuiga yambagio ni ihenya de Nyahururu tukire na andu number 2 tuna andu me Laikipia tuna andu mekuru gwitwo Naikuru tuna angi ningi mekuru gwitwo Nyeri na Nyuki na angi mekuru gwitwo Olkalau andu acio othe tukina ni wega tumahingurire kana tuhingure office nigetha makona ha kuhenyuka handu ha gutwika ati no metire tukoma Nairobi na riu ri ni mahuthirwo ni murigo tondu mathia office yo Nyahururu ndakura opposite office cia governor ungithie hau iguru second floor ni ugukora office itu hau kura mwana kiwetwo David na iretu me hau na ni megucabu enda gutoro mugunda orio no ngari ukwigerio guthukio site-ini ukione broti yaku haya ndero guria atiriri ati wanjira athige kumari ni mbeca cigana kuru gitwa athige kumari ri turere ciringi 900 itigarite broti igiri no project ya tukuhingura wiki ino it should range between 1.2 to 1.3 na tukumire haha nigetha andu mone sawa koguo uyo ikuo ni 900 utigarite broti ithatu haya Mala na Joska Joska Mala ri turendia 400 maite na Njoroge korwo ni ndiragura mugunda ni no ngure mara tondu wa price ile turendia na ni wega muno korwo kindu gitwo ceiling thini wa biashara
Korora haria biashara prices cingikinya you know he handu hakinyaga ukona ati no hote kwigarura na broti no hote kuriha o kahora kona ngiri ciaku 30 ngiri ciaku 20 ngiri ciaku 10 ugaikia kahora in 6 months okorwo rikitie kuriha mugunda ucio na ni hakuhi muno tondu turiganite na thitima itagwa Ketraco na ugubatara kuguguone project itu tondu pini hau igugu-ini website citu ndiri ukuona warora ni ukuona uhure na botwarwo kuo na tutwaraga andu o muthenya o haha Jos Kamala na hatikiri handu haraya he mundu anjira ni agurire broti na ekuru itagwo Rukanga na no ende ingi araga agurire broti igire karibu na kwa Maziwa mwaka wa 2020 na itura ni rukurite muno raigo ngitia wone migunda ngikuo ni akugira no na Rukanga niko ni haha utanakinya Sagana Sagana ri twatura ningi twiraga andu turendia broti 340 ucio waugo oguo ri agurite haku na iria handu heto Mevid opposite ingiraga hau yari kilomita 1 twashindagia 2020 ngiri 450 ucio na uge thai shikira gitumite twage project tondu try na turendirie matano hau ni goro tweka mathafu tukona atiriri tu ya in business na no twendirie ciringi ngiri 700 ngiri 800 tondu twiraga andu atiri Njoroge ukai mugure mugunda tondu barabara eno ya kuma Keno Marwa negatuo duo carriage andu mecirega no itheru twina rio riu ni agitwikire we nwe kuma Nairobi gukinya Njere ni thari mwa ndagika 30 okorwo ni ukinyire project ile twinayo ya Chakato ni ya project ya Kanare twendagi twambiririe na 295 riu ira twinayo thaici turendia ciringi ngiri 450 450,000 na twinenge ninge turenda kuhingura haria Chaka handu hetwa Karijeni kana handu hetwa Gatuamba wona wakinya hau ukuingira hanini hau hari hajei ukore broti twina cioho no nduragenia muno by the way andu maruma kwanyu Kiambu magathi gwaka kuria Nyeri tondu mugunda yagikundirire na riera kugu twina andu makite ku no kono mundu akamucia serious mucio wa ihiga na thitima i hau na mai kure gwitwa Nyeri akanithie twehenagia riu ri Njoroge ni ngoretwo migunda-ini na gutire kundu tangeikara no riu ningi nditukirora kundu kwega tondu ni urabatara wana wenderia mundu mugunda ri one value ni kumuonia atiriri kwina thibitari kila basic needs cia mundu kwina thibitari kuri na mai na kuri na borithi na kuri na aikari angi ndugaikoragwo wika waragie na hiti na mbogo ugaikoragwo atiriri kwina andu muikaraga nao muizanaga nao tondu community ri yukaga hamwe igeka maundu manene koguo twina migunda itu ni turoraga na ndakwirire wega muno one of the principles and policies we have as Brico Homes ni ati ithuĩ tukwendagiria mugunda ati ona ungi akugura twatigwo naguo tigote tugakorwo tutete mbeca citu nikio igwa ndithi ya kuga migunda kundu gutaramenyeka maritwa nyendaga kundu mundu wothe no ahote kurireti nakuo yes andige makorete muno makiria muno ya warurie na makwiroga iria go kimacerera kure rurie tuthia muno rurie ni mucie kuru gwitwo Mirangi-ini na andu cio ndumageithia na ni twikite project nyingi muno kure rurie na kuru gwitwo Mirangi-ini na by the way ni tukoretwo twika maundu megie mental health na njira nene muno ta program turekite kure gwitwo Gorika tondu ona kia gwitwo kure Gorika ni manyuire njohi muno angi makinywa vangi na angi makinywa dawa cia kulevya na ndokire kumenya aigiti kwenda desperation cia miturire na ni wega ku understandaga mundu ukamwarageria nikio twahigurie thibitari ya mental health it was snap back recovery clinic to snap back is to give back life kana ni kuheana muturire waku ringi ukagia na weru tutimitaga rehabilitation center tumita clinic ni undu wa stigmatization Njoroge kure gwitu Gorika anake mathomaga makaga wira mabagiria kurokaga kambio rucini na turageria gwiciria tungika nigetha tuteithanie nao turambire turamarehera seminar turatinda nao muthenya mugima mararia ngoro ciao nginya tukirira maithori ni tondu wa kuona uria mahinyiriirio ni muturire na mundu ari na mwihoko to ni agithomire na ni githomo ni giteithagia mundu athoma certificate cia kiari nacio nyumba maturaga hau na nyina kana na ithe na gutire kindu mena kio na matu ni turathie Mirangi-ini tuna program iyo ya gwika mental health awareness twaranirie na andu aria othe mahoteririe njohi-ini na njohi nditurenyuagwo ni arume atheri Njoroge gwitu ngithi Mirangi-ini umuthi ugucamania na mutumia muriu rucini mutumia waraniria nake hindi ecoba agakwira maniende na ciana ithatu no nginyagia gucihe ndigiaga na gutiri mundu hota ku understand tondu kro gwitu ni ukorwo na manufacturing industries ati andu ni kuri kundu marokaga rucini makonaga kindu gia kumaheaga ciringi 200-500 andu acio ni mangikorwo matari na thina tondu onawe ungiukira rucini igwe nduri ona kihurio muhuko ni thina munene muno ku tuna programs ciothe kuria gwitwo Kaimbaga kundu gwitwo Kanjuiri kundu gwitwo Mirangi-ini ona Olkalau tunapanga mambo na mimi najua kwamba andu itu ni magateithika tondu Ngai andutire kuo kindehe Nairobi nigetha tunduike otheri kuri andu tetele tondu wa hinya ndohotire muingi ndi naguo no tondu wa tha ciake nigetha ngimurikire andu aria angi thengio turikanie project cio ndandai kanini na besha na uture haria mukoragwo project ici turi tuna project igwitwo Kamakis
na twakorwo twakiheana hage kumari tukora tukendia 900 project ya gatatu na tigarite broti ithatu na iria ingi tukuhingura it will range between 1.2 to 1.3 thini wa wiki netathirite iyo ni project ya mbere na deposit wiga ciringi 1,100 twakuhe payment plan ya up to 6 months. Number 2 tuna project igwitwo Joska Mala tumita Eastern Breeze Garden haria Joska ri turedia 480. Iyo ni phase 1. Phase 2 Njoroge tondu phase 1 ikirite guthira tukumendia 600. No anyita na ino ri ni kiri njaga tondu riri ona customer ria twendeirie ri kwi mambite kwenja muthingi nigetha make na kwina neighbors ni ha Joska Mala twina mugunda wi kundu gugwitwo Juja Athi turedia 500 50 wariha girisha kwigana rimwe balance urihe na meri 6 tuna kundu gwitwo gwa Kongo weyeya wakwa broti ya ciringi 50 deposit wakiga 50,000 balance wakiriha na meri 6 o kahora tuna mugunda kundu gwitwo Nyeri turedia ciringi 450 balance deposit ni 1,100 na wa size ya 50 by 100 urihe a balance na meri 6. By the way andwa mai mahiu Nakuru County ndu tuli na mugunda we haria handu hegwitwo dry pot twendagia ciringi 450 oguo na kuo andwa mai mahiu na kuona tumaririkanite tukina project hiyo na nitwendetie actually 70% ya mugunda ucio na tukaheana titles tunakuria titles citu ikorwo kirerede namba ya thimu na namba ya thimu ri ni 0721 077 077 na hiyo ni 0768 822007 na tukoragwo haria Jewel Complex Roysambu girikia Njoroge tondu mathani ngoreri na magithira matuko ni ngoreri ona ni mathira gwenda kugeithia andu othe bũrũri witũ wa Kenya ndimereme yumiririe na ni koraurire tuhande tondu wona wa kuhanda gukigethwo ni ukaiguaga ruo na ni ukarigo wariku andu akore gwitũ ngorika kuria ndaciarirwo mwiyumiririe Ngai no ariuka na thutha wa andu manene auga ni arehaga utheri barabara cia kou ni twatoririo biũ no mwathani no ariuka andu othe all Kalau na Nyandarua ngima kou ni mucii Ngai akibarathime 0721 077 077 kana 0768 822 007. Thank you muno waigajo ni gwitikira guka. Thank you Njoroge. Na ngirathime ndoro. Na ndakwira atiriri ndona maundu mothe tini uramamenya ndiri gwita ha tuthathaurira maundu mothe. Digo katucirunge ningi andu bone mwarimu ungi. Thank you. Asante. Bye. Okay.